Maudu macio ni unique tondu mokite hindi ria ciana ikoretwo iri nja ya thukuru mieri kenda na riria riu turareheirwo othe ni kuri tu maudu turonire twa mitugo tutaramenyerete hau kabere-ini ta Arutani kwoguo tukite nigetha tuhote gwitia uteithio kuma kwi Ngai nigetha tugiteithia ciana ici guthondeke kathini wa mitugo yao kuri maria ithwe tutangihota kwoguo tukite guko muthe tuhoere ciana citu tuhoere mathukuru maitu nigetha kugia na thayo nigetha migomo yo turaigwa na ndeto ici cia gucina mathukuru na gutheca ngandu na tuhiu na gwika tumaundu tungituritu Ngai ateithie nigetha maundu macio mahote kurugama tugacoka tukamenya tukite thiini wa season ya COVID-19 tukihoera Arutani aria twi nao na the entire education sector nigetha Ngai atugitire kumana na murimu uyu wa COVID-19 kuri Arutani ingi muno matutigite ona Arutani anene a mathukuru hakuhi 40 thiini wa Kenya ni matutigite na kwoguo tukite nigetha twitie uteithio kuma kuri ahunjia twi nao twitie Ngai uteithio nigetha Ngai atugitire kuma na mirimu ino maundu maria marahanika mathukuru na micii ni maritu muno na tukambiriria kuga ni mwarimu wina thina ehe ni muciari wina thina ehe ni ciana ciina thina no ndoka kuga atiriri uria wina thina ni shaitani ni warenda kuhurunja bururi witu na kuhurunja micii na kuhurunja thukuru.